tiriri hindi iria wakorire muthuri ni areka maundu macio magukorwo ni aragithie nja wa kihiko nawe ni woire ikinya ria kwirihiria hau niho tukwenda kwambiriria nigetha uhoro uyu wambiririe kugia na shape so arauga ni wakinyire handu ukirihiria na kwirihiria ramaanisha ni wathirie ukioyana na mundu na mukiambia ndugu ya kiwendo urio gwake nginya ndagika ino tondu niguo aratwira niguo so urio gwake na wina mundu uri onake tondu riu niguo ni riari wega ri ndakoragwo na nginya ihinda riakwa ri ona ndinjonire nginya kende gia kuriria ri riu hinda ndirona kende gia kuriria niguo aroka haha kwambi guthukiria onake ni athie kuria ariragira cio ndico ariragira hindi io ni acoke okuo na ni haha ndi njikare ho o mundu riu ikare haria ari tareke turanie nguri atiriri riu tondu gwako nginya uroka na matiriria ri koguo itua riaku ni riku ta ni ndenda unjire itua riaku ni riku to ni ndenda korwo no njurio ingenda tucokano turere twana twitu tutigane na maundu mau mothe mahitukite guka na matiriri my brother ramaanisha rimwe ni eguka rimwe ndeguka yoka na matiriria ta ndunyu gwakwa riu nginya riu ni nogete nginya tondu riu korwo no kuhoteke ri na ri korwo no ikare thi twaririe noi menye the way forward now ni guikara ngai kana ni gwitigana nigetha o mundu amenye haria kurugamira position ye kurugamira tumenye ni ciana cigucoka mwena wao no kurera ciana kaundu ta kau tareke nguri atiriri mbere yo ri mbere yo maundu maya matanahanika ni okaga na matiriria tondu niguo ndaigua gikiuga asa ndarakoretwo in fact thino thanaumira ri yes twakoretwo tuikarite maica mega muno turakoretwo na wendo muingi riu no haria ngango ciuka kaingirira muturire-ini wa ure menda-ini na muturire wa ikara uria gutagirire riu ndiona nie ni ngoma utuinitie gibande biu haha na tungiaga gucunthiriria no tubukie muciu biu no riganire na nie ndirahoya ihoya riakwa rimwe tu ona thingirite mamenye atiriri nie ni herete na no nyende tucokano no kungikire mari ni matua ma ni ndungikira mundu mugimo umuige nyumba okay all right now my sister kisi no ndiraigua terauga mundu uyu ri ni mundu wari nake mbere ni mundu moyanire thutha ucio kana ni atia twanyete thutha uyu atutikarite muno tondu nake ri nona riu atwikite mundu wa gutinda agithia na kunja onga munyita na hindi ona ndagukorwo ringi na mundu umwe ringi ona ni aguthire nginya agatigana na ucio akoyana na ungi nona mundu reke ngwire ungikanyita mundu endaga akahera na ndagacokera hau no riu athia agakinya ni ndahera agacoka ho riu ni ngiona onake ri ni aragua wana atugo igaturuka na matiriria ri ona riu ni gukioya ngukia nguo ciakwa ni ona okonda kunyenda ngukia nguo ciakwa ni ingithie matiriria macio make ndigugwitinda ngiuka matiriria macio aratuga matiriria ona canico no njoe na thie nacio kana na ndimutigire tondu riu ona korwo ni mundu wari mwega ri wamunyita ria mbere ri ria keri ni sawa mundu ni akihagia nona ani mundu gutinda ho na ni ri nona ni toro ngithie kuririra handu ukiona nginya hakienda gia kuririra ona kageciria ati kana hi mundu ona twina kenda ici no okire wakwa ore ari wako ngitajia akona no wari utio wari wakwa ono wakwa riu ni to nende ndenyitiria ni ndino mwe ndina ingi kondi ningi niguo kungiri na thina ni ndino mwe nawe akoragwo na ingi atigano akwa na mundu nenda gutua ngorago na ingi riu niguo uria wikaga ndakunyita no tau muthenya ungi muritura makoragwo nake wana haria ngurumo-ini ri ucio mwatigana nake ri handu ugeni watigana na maundu macio mutumia wakwa utigane namo ri wacoke ungi ndugikara uguo ni kuonania were miaka yaku yothe nginya tugakura ri ni watigana na uyu ndukihikia basi kaba uhikie uje wina atumia ri kana atatu ngimenyaga atiriri ona utari gwakwa wikwo uyu no hau ti hau hatirathie wega niĩ ta makano we wakwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu
na rĩu niĩ nĩherete ndĩrenda gũkũrania nawe ruta ici rũiga nĩ wahera nĩguo ndagũcokerera ningĩ ũcoke ũnyonie o maũndũ macio ũranyonia tondũ ona tiria mbere kũhera niĩ ona ndajone tĩri